Thank you. Na rwimbo ruririkanagia uhoro wa Hana. Na Penina. Yes. Na muthuri uria wao. Ati o mwaka ni mathiaga Shiro. Yes. Magithie ni undu wa gucokeria Ngai ngatho. Nake Hana nake ni athia kuririra kigongona-ini na hindi iria muthuri ucio athinja ni ukuririkana ni agayagagira mundu gwitwo Hana rwega rwakoragwo ruri runene na hindi hakinyite akimuria riu kaita kirite ona ihicia kwire ngituika ni ukuheo ni Ngai na akimwira siria machozi haya si mwenye mbaya na ijua na nikio athire nginya kurira hekalu-ini nginya atago mutungatiri wa kigongona muona akimuria kaire ndibe itha cigana tondu raina nginya miromo lakini ni ile ushungu ya kutokuwa na mtoto na ile kukejeliwa, alikuwa anakejeliwa na yule Penina. Kwa hivyo hii siri ya machozi sometimes it's only God who knows. Sometimes people know message ati ni marafathom but wakuwa hawezi kujua ni nini ambao kinaendelea kati yako na ndani yako. Lakini kwa wale ambao wamtumainio Mungu matikoragwo moritwo ni hinya ona rira mangiona kata mekete atia tamoritwo ni hinya na wega wikaraga ukiriragira Ngai na ukikara akimenyaga ati ona hire kungituika ati ta kumite na kungituika ati ta hihi ta guthukite piu na gutiganagiria as long as ni mwitikitie hiyo mambo inakuaga tu a passing cloud inakuaga tu ya kupita ya mpito, lakini unajua kuna wale ambao nao wanafanyaga hata nguvu ambao hata kidogo ulikuwa nao ipotee kabisa. magotindekagiriria karuthingo-ini gakona-ini na makwira matiriri rumaga yukue unakumbuka kuna yule Ayubu atagwa Ayubu ura wakoreirwo ni yundu nginya mutumia wake ona tukuona muthuri ucio agithwa na ruo ruria muthuri ucio ageragira na gucoka ririkana ati no tu na muthuri wake matigitwo ciana no tonga wothe wari muthiu na agicoka riu wake no menye mutumia wa mundu gwitwo Ayubu ndari murwaru Asa mutumia wa Ayubu maundu maria mamugiaga ni indo kurana ciana na ngucio na ciana itia mugia muno tone kira akona Ayubu ona angikua ri na ndakinyite menopause thina wiha no ciana no cioneke no aririkana ngundu aririkana kindu mahiu ngamira na ndigiri na ndu tongo cio wothe niguo mwira akakimwira riu ri tondu riu hari hinya wa tuike ati ni egutiga Ayubu ati athiegeke atia athi akahike kungi kandu wakiro kamenya kirege tuma mutumia ucio ri Ayubu eke ati arume Ngai atari kwa mwerere we no utindage hau na mundu urethwa ciugo ciari ati statement was ruma Ngai weke atia okue tungithoma noguo ungithoma amwirire ruma Ngai nigetha okue no anyita tiate tokue we okue nigetha ngahike kungi ni ndeciria hau ndoro wamenya gitumi yala ari aruma Ngai ona ithu tugithire ore indo citu ithirite ruma Ngai okue all these daughters of Jezebels they are very daring urikane ni mundu you know mahinda macio matene ri na watho wa Musa ri divorce was not allowed but you could get remarried after the husband has died. You are getting it so ni amenyaga ati no athambio anytime koguo ri nikieraga Ayubu akamwira atiriri kota ngika wega handu otindage haha ndagucenjaniria mucakwe na kirati nari ito nicio muthuri ucio ndicirege githwaga nacio na gutinda gikiitiriria muhuna maundu maria mangi kota ngika kaundu kahuthu urume Ngai onawe okue andu aria othe mana ruma Ngai nobody survived. She knew alikuwa anajua na nikoigwa ndakwira ati kwe andu magutwaragiriria riu maundu-ini hindira wiruo-ini handu ha magerie gukwambararia na gugukiria handu ha magerie uria mekuhota gucontain ruo ruu rwaku handu ha maguteithie moke mena uteithio o uria tu ungituma ati ruo ruu runyihanyihe magakorwo tu ni agukuhurira mucumari na nikio raigua akimwira
Rumanga iweke atia okue ni ekite mathabu akamenya wona Ayubu akua we no athia hike kundu kungi ona no kone ataricete mundu ucio akamwira kuringana na uria gathuri riu ndirona ri ndirona tondu indo ciakwa ciothe ikiri guthira ma pressure na stress na ki mathina maria kena mori na murimu reke njino kenga mwire arume Ngai na mwakirikania maundu macio ndugu icoka ndigetha univutia waya yes univutia nini waya univutia waya nikia mwira garuma Ngai tondu you know being with a person musiarite ciana nake muthondekete utonga nake mukoranire hamwe. It was not about the pain. Yes tondu ngira mundu agena hati she knew ni amenyaga outright aruma Ngai no gukua ni akuragwo ni Ngai endaga gitango giki atia githire imuondo tondu ciana ni ikuire mahiu gutire koguo utonga uria naga ri it was no longer there. No anyita na Ayubu ni atuika mundu riu ati ndararehe kindu witagwo riri uboco wa o muthenya ni mundu raikara hau muhui-ini ni mundu raikara hau muhui-ini ni mundu atuika incapacitated. Yes ni ironda mwiri wake mundu urare gitonga kinene exactly. Yes riu this is the wife agakira akarora uyu riu thina wa ironda na ndarakiririkana itonga iria ingi ciaceraga na Ayubu na no ciamunagira ritho ari arona riu ake riu ari guti kundu angitwara itonga ici irio kucio indo ciacio irio ni na indo irio ho cia Ayubu nicio cieka ati ukarora maica macio na starehe Ayubu athie kuhura ngobu ndakiri na itonga iria makihura nacio ngobu matikiri mikawa iria magithiaga minene ya hindi iyo exactly na githe ndugukiona ngiro andu hihi makionaga mutumia wa Ayubu ucio no tokorohetwo ritwa mwega muno na ne ikimunagira ritho watoko mari na kimwe nigetha thia mwiri oguo atangithia mwire arume Ngai na nikio aruma Ngai gutire wanatura na no ko ndangiamba guririkana uguo ndecia we thiu ugerie gukinyiriria maguta ma mwena ucio na ngikiruma Ngai ri we nivutia waya nikuje nikushukue kumagia au lady homo Mansaimo na Katta ndiraririkana umuthi ni birthday ya baby top. Tageria takano kumunyita hau tamuhurira iria kana kumunyita itoigwe kana yoni okweri toigwe kana yoni muthari tamugeria hau toigwe kana yoni twenda kuigwa tu kana yoni kana manyata ni isikire etio muthe guthia Rwanda ni Rwanda we tambogerie anu akana hinya muno muthuriko kamwirega ni thana karaiko ai guthiritani hello sasa hello how are you sasa kaswiti omenye ndindegeini na ndiramenya unjikirite riri-ini ona toguo ndwi ngukirite Katta kuhurire arega ndarigwatire karamenya mwina karaiku Katta ni ararega kuhurira niki atiri ndaigua birthday Rwanda kia karaiku nja de kadogo kale getagwo kabibi ga sweet kadogo ohana atia wa gacini how are you thank you so much you know waburu ndwire twari aria murugu ndindiremna mandihotaga kuritamuka bagacini ni mwega ndari na uru enyu hena atia nditi na uru birthday gutindikite atia ndindikite wega ti ndiri turatindikirwo macini kibiriki niguo riu njuri atiriri how old are you now? I'm just very young. I'm a young girl. Reke Katta kuinire happy birthday. Katta ndaginyinira. Niki ningi. Omwera tiga go catch feeling. My friend. Can you imagine akirega gukuhurira thimu na mwambia apigia huyo best wetu anakata. Riu wi ndege-ini? Ndi ndege-ini. Koguo riu guku nduracoka wira. Guku ni nginya mandi. Jakora kesiga ni muthi heo iria hetwo ri. Munene cio no arute mucara wa ruciu tiga no Katta ikiti no nie rora thimu yaku
Niona kiria baithe na kiria gituma nguhurire ri. Tondu nani ndi na gift. Oh. No not wona wokari. Ona kafata no ucio kana no andu mere ginya peanut wesha. Niuka ndumanira. Maembe makiri maigi baithe my dear. Ka mukiro ni Archbishop. Maembe ri. Messi izonire. Tugege. Tugege. Nĩgũrĩa katarĩkia kanua gaku njinũra na kuruga na ndaroya thimũ ciakwa. Ũkũhũra ndaroya? Ndaroya ndĩmũhũrĩire niĩ ndirĩ ndahũra mũndũ akaga kũnjoera thimũ. No anga ena ruto. Nĩ athũkĩrie mũthenya wakwa mũno. Ndagĩkwĩra happy birthday. Ndamũrehe. Top. Ito no thũkĩrie birthday na nĩguo. Rĩu njokire ndona miss call ndacoka ndamenya nĩngũiguĩte ũkiuga gũkũ nĩ ũrathiĩ Rwanda-ĩ. Thomera na niguo kwendete kababaga itu no menye twajiri muturire kanope mutikana menye ndware mwanjiri nao muturire tene rĩrĩa nyonire miss call ndauga atĩrĩ ngũkũhũrĩra ningĩ ngore wĩ ndege-inĩ no igua rĩu nginya ũraria kahora ona mũndũ ndangiuga nĩwe nĩgũtindĩkwo ndĩratindĩkwo andũ mararigwo kariko ĩno ya thikũ ndũmere ũguo tiguo waragia nĩ ũrekanagia ciugo tondũ ndĩna mwanarĩ we about atĩrĩrĩ Wagaseni. Okay. Wagaseni. Bere othiete ma. Reke ngoria kiuria kimwe tu kiri itanahota gukuria last year. Ni uronire Beticharo ria arekirwo ni Gen Z yake. Tareke ndimuhurire gathini arahurira. I love you so much. We love you too. I love you Katta. We love you too. I love you. Nĩkwendete acokia kiu akĩgĩa na thabarĩ njega. That's nice. Mathiĩ kũrĩa university kũrĩa Rwanda. Yes, Korea itagwo Mount Kenya University. Oh. Yes, they are the one who are hosting her. Oh. Yes. Yes, ni kupa. Riu no akiona uria mundu ahitukagwo ni minyaka. Itoneriga mwamenyanire kanopi. Na wacokire kĩnjĩra ndigane na mũndũ ũcio. Ndiakwĩrire. Tondũ atĩ nĩ ohatũ direct. Ndiakwĩrire we no waigire atĩ nĩ atunguha mũno. Ekwera gũtungua mũno aceke. No wetereire gift. Aigua mũndũ ũngĩ mũikĩirie kĩndũ gĩtagwo peanuts. Yes. Akwena safari njema. Yes. Na waende wajienjoy. Yes, na gũgĩcelebrate kĩndũ gĩtagwo the birthday. Yes. Yeah. Gĩtagwo Mlima Queen. Yeah, doing very well. Asante sana. Rĩu birthday kaingĩ na kaingĩ nĩ hinya mũno wone birthday ya mũndũrũme ya gĩkĩro kĩu ona angĩkĩkĩra ona ahũthĩre milioni ta 2 ndĩngĩgĩa na umũkanu ũcio tondũ nĩ harĩ kaũndũ keho we ndĩngĩgĩa na umũkanu ona expectation nĩ nyingĩ na nĩwe wĩna birthday we mũndũrũme andũ othe handũ ha gũtũmanĩra iheo kĩrĩa moragia ĩrekĩrwo kũ moke magũkunde. That's the reason why wona kaingĩ na kaingĩ gũtikorwo na birthday cia athuri kana arũme by the way they are not there, not really because ati matingĩenda gũ celebrate no nĩ tondũ ndakwĩra rĩ harĩa tũrĩcemania rĩ no ũrenda ũngu kĩndũ kĩa mbere hakiri ciakwa nĩ atĩrĩrĩ ngwamba kũnyua ya birthday mũira ndĩgũrĩire rĩu ũyũ angĩgwĩtĩra birthday nĩ ũramenya nĩ ũthiĩ na kĩheo na kĩrĩa ũgũthiĩ ũikare thĩ wĩtie rĩ tarĩu ũrokinya na birthday yaku ingĩkũrehera kĩmũthuri tiga ngwĩrie tũmĩkĩre handũ kĩrabu ũkĩnyua igĩrĩ ndũkĩndehera mahũa ndũndehera chocolate ndũkĩndehera rĩngĩ atĩ kĩratũ atĩ mũcuba wa waini ndũndehera mũcuba wa waini one bagi ndũndehera bagi ndĩkũrehera iratũ ona nyamũ iciĩtagwo manĩ mbuke ndũngĩũka atĩ ũnyitĩte atĩ nyamũ ĩkĩrĩtwo ciringi 20 ingĩũka nyitĩte ũguo andũ nĩ megũtũtua ũndũ ũngĩ rĩu
The reason why. Yes. Amani never have anything, even a gift at na modo atikogetwe kate ne indo iria arome ma gift ago rege ne thimu. Yes. Rege ne Mutumia waku. Ai kana ciana. Kana ciana. Musivi kana wallet. Riu to indo tatu. Na thogithi. Na bagiti ngimba ya boxer. Indo itai maguru. Ore arehero mahua. Akarehero ma muthemba uyu. Akarehero muthemba uyu. Nyamu icio cietagwo mane buke. Mawaini. Machokoleti. Na mawaini na matunda mekiritwo bagi. Exactly. Na nyamu nyingi muno igukorwo igerete guku riera-ini. Iria twitaga wired money. Yes. Itwekaneirie ku? Guku riera-ini. Kwani ndia twire na birthday. Muthuri ha. Gwenda gonjira happy birthday. Happy birthday basi. Oreketi oro riku. Ucio. Oreketi oro ucio. Tani orekira te gwige we na birthday. Ale todo yako ne gikoretwo nayo maingĩ. Nyonire I was tene muno ngwiciria na kindu anga ta thaa 5 uguo kana thaa 6 thiini wa page ya WAKIRUMBA ri riria ngororete yuma na comments ngiri 24 cia tondu yakugite ni auga happy birthday happy birthday na icio tu ne iria ciuma page ine yake page ya mundu gwitwo chef Gathemba ciuma na ngacigana Stacy ciuma na cigana andu ange aigere me kumwikirite maima na cigana koguo ri collectively no ko hiuma na kindu ta comments tugerirwo na almost 50 50,000 mundu gwitwo Muthoni no akurorere riu hau wone by now ekinyitie ki we ikira Ole comment magana matandatu ni no ngira ngwira happy birthday muthuri tondu wa mbere ti thiguku ona miaka tu ikarite nawe hari ati guciarwo we ole wona tondu ciothe ngoragwo guku ole wona onemwe ahe kindu kiumite na njira gigoka ona yakwera ri ya mweri 11 mweri uyu eni birthday yes ndie oraina meri oguo na andu akwa horo tondu ti thiguku to me is not something that you are getting it just because basically we are men you don't expect anything no wainirwo hau ni twana twaku ri na some few friends hau ri atakiri undu ungi nikikene ni urenda gutiri na ndudigetereire mahua kana mundu ucio ukindehera aga bagiti ngimba ya boxer ona ngiri kunyarara Ai majita ruga te onje toira pathirika gwethera bagiti ngimba ya boxer ko kane grate tumete ko heto wega na birthday rap etago gift rap raka ndika Mansaimo no kande ka Mansaimo kithi ko hikorate bagodo gocina ogedera ndio gicicina he Takataka kaya ya kunyita icio thiucine idona ona rume gozi ginya expectation yao ni athire thi muno tondu no ngana mundu akireherwo ginya kindu either ni tha musivi either ni Mutumia true kana ni ciana ciake aiko ni mundu ina ciana ni tell you something taru na ngikoro birthday yaku thie na no guturutithanitie wira ati jethe tha njega ngurehere ri even people will question how ati doka da wadehera tha ati ndathi ndagura tha ya ngiri 20 kana ngiri 30 ati ndakurehera ona nyina angare ugituika flabbergasted akakurikwa trade ai atia how atia kaya kindu ndie ndirageria gukuhinga kanua ndikauge ndukauge for a man it is a whole new story it is tondu riu gutire expectation ya corona ciate yake tari ona kuga ati onyone haho na mundu angiuma na hau ati ni surprise ni surprise na buke donire ndikani ya Muthoni kandi ya mundu gwitwanga Wangui na birthday twatukanire nake haha hari akienda ngikora ona ni ngari ngima ya Uber iyurite mahua na iheo kirangua kaya nao ni maiguaga wega tondu akire ngimenya hatire kiheo kia muhiki ungi hau jene mundu umeoma kana arume ingi na no kwandikire happy birthday to me happy birthday to me God has been great
Alomela la gwetua, agweto. No wega. Ai ni mahoma maitu tumakenagi. Tumakenagi. But for a man. Yes. Expectation iko eride muno. Ginyo na keki kiagaga. Kana no kauga ndu hatire na bata. No this taruta njira atiriri ati riu atu atu ati gwakunjuke nyoni ati ugitinirio keki ati wanga wakinya miaka igana. Njamo icio kaingĩ na kaingĩ nĩ cia ciana ugeta ciana ciakwa gwaku igoka igoka drop ciana ugathie uricoka gucioya hwaini kana korwo ti uguo tugaikara karukonjo-inĩ ithuĩ no gakĩiga mĩcuha mũthuri na etagwo ja bouncing castle ti ciana ciakwa itinda ikĩrũgĩra itĩ-inĩ cia gwaku Wega mĩcuha na bouncing castle na mũndũ face painter matinda magĩcorwo ako ithuĩ tũgũikara harĩa kando tũkatũndũrage tũrũbaru rungu rwa mwembe tũkĩrĩaga tũkĩkundaga kanyamũ yes rĩu na o ũguo tu it's as simple as that but mũndũrũme rĩ mũndũrũme abataire tu gwĩtĩkia arĩkia gwĩtĩkia akoragwo emuohere nĩ tha cia Ngai akoragwo emuohere nĩ akona ũthamaki wa igũrũ tondũ nĩ akoragwo ndiũĩ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno in matters this world atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩma ti itherũ atĩ wĩna birthday worth itself is salt. Yes. You've really spent your own money. Well, when you are a man, your own money. Ate ukauga I want to celebrate this birthday maybe wakinya miaka 50 ate kana miaka 50 kana 40 kana 100 ona. Taru ate uthondeke ate WhatsApp group ate tuga celebrate birthday yaku. Kero kambere njuragia atiriri. Kare igwacia. Agria na gucenjia ngari. Mũthuri no nginya gone ahara ũyũ nĩ agaruga nĩ atuĩka mũkora ndingĩruta onake nĩkũikara hau arubaji rĩu korwo twarutaga wĩra tene tũngĩakorwo tũrĩ andũ mena indo ciao nĩ ũngĩathiĩ harĩa gatirica-inĩ yes there is a time that I used to work in those areas of Babadogo. Yes. And they used to pay very well on 15th. Yes. We would get our half of the salary. Yes. Which wasn't much. It was around 850 shillings. And you carried it in a Muthoni Nairobi. It wasn't much. It's 50. Nudu ya musara wakule. Kwa wale kuwa nyumba ikaraga yake. Neko the kana my cousin. Neko ya. Ndiwe mnekuwa wale wa musara wa ngiri na magana mũgwanja na ciario njega ciario hindi tondu ari no ciahota kũhũnia nginya nyoni cia rĩera-inĩ na no cia gũteithĩrĩirie ona gwetha nyoni icio ciahota kũhũnia nginya nyamũ cia werũ-inĩ nyoni iria itahandaga na itigethaga na itigaga makũmbĩ no ciekaga atĩa no ciahũnaga but you know there was no transport cost so you are walking to your workplace then gũtiarĩ thimũ atĩ wĩna airtime ũrĩgũra gũtiarĩ thimũ gũtiarĩ and we would imbibe on chang'aa na nyũmba ndĩrĩ thitima maĩ me harĩa nja inyuothe mũtahe maũndũ Kato mbeca ta cie nini we ithe tiguo ũrona rĩu ona nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mbeca icio rĩ na standard cia rĩu rĩ atarĩ ta iria ũrahũthĩra gwaku atarĩ ta ci koguo mũthĩ tũngĩakorwo tũrĩ andũ maraire mekĩ mena tũindo na ithuĩ tũngĩara tũkĩina mbũri something because been given half of your salary. And you know, Chang'aa thing was not costly. Yes. Jiki imwe. Te jiki ya gwĩka atĩa. Jiki ya gũranagĩrwo nĩ andũ othe. Magacia. Jiki no gũrwo nĩ kũinũkia rainukia. Ĩno nĩ ngirathi. Yes. Na ĩyo agĩkoragwo
andu tene ona njohi mararugaga ona icio iguaga cia kiria ri itirari njuru guguo aca matiarugaga urogi riu tici njigua ciikiragwo nguo cia tumia cia thiini ati anga ndawa cia mochari anga ndui iyo yari nyamu ria twetaga distillation ya Kiaviu distillation ya Kiaviu na ni wakiuragio kana urakenda bikira riu ni uinuke nayo tondu matingiakire kire wiki atia unyuire hau na bikira it used to be tested ndugiakenda irio bikira uguo irwo ni bikira no ngihurwo kibiriti ya kana ri ni bikira ya mwike atia ukue changeno ya kawaida ri ndagikoragwo na kire batithie and there was ihinda riu no mwaringaga ngirathi cigana igiri ukaremwo ni gukinya gwikinya muciara na wakiona na ukire na andu aria mangi magikoragwo na hinya ni megugithie mekite te ndikanirwo na refi acio na riu no maturaga acio matatiganaga matitigana maima atatu no mwe wao ni aremererwo maneo mamukuaga mamuinukia makamuinukia it is still happening even today riu ona na mathia makimurumaga noguo makimuinukia mathia makimurumaga noguo bamunyitanĩire na kocio ni ukaragwo ukimenya atiriri acio no nginya akorwo ni amagurire yes ndore igoke kuora uguo aca matinge gukuora uguo ati tondu munyuaga nao no nginya kona wi muguri ukaragwo wi mbaya matigotigaga na ni gukiri aria makona control you know ni kuri andu me control even ona makinyua njohi icio cietagwo gananie canga icio there are people who have a lot of control thĩinĩ wa mĩnyuĩre yao no tore wonaga ona njohi ici inyuagwo irabu-inĩ rĩ ndĩiguaga kwĩ mũndũ wĩragwo niĩ tũtingĩnyuithania na ũrĩa tondũ mwanyua nake akome ambĩrĩrie na ndangĩũkĩria exactly iũndũ cia mũthemba ũcio no rĩu nĩ ũkoragwo na canga-inĩ no gũkĩrĩ rĩu andũ arĩa makoragwo na control na igaga ndiĩ ndĩ wa ngirathi cigana igĩrĩ ona ĩngĩũka ĩngĩ ndingĩnyua nĩ kaba njuge njigĩrwo nĩ ngoka kũnyua rũciũ canga nĩ ĩrĩ stoko ndĩrĩ ndiũĩ kana ndiatigĩte rĩ reke njuge ndirĩ ndamĩcama ndirĩ ndamĩhutia ndiatigĩte ĩcamaga taska ndigwĩciria harĩa arĩa ndanaigua makĩaria ũtiguo ndĩrĩ ũtiganu mũnene kĩndũ gĩcamaga ũrĩa we ũrecirĩria gĩcamaga nyamũ ĩyo koguo ndiĩ ũhoro wayo rĩ kũu ndinji icio ciendagio rĩ ũtiganu wayo na nyamũ ĩno nyuaga rĩ ĩno wĩtaga Black Label mũcamĩre-inĩ rĩ no atĩ wega ikũrũka rĩ nĩ ũiguaga ta ĩrakũhara na gũkũ thĩinĩ ĩgĩikũrũka na nĩ ũiguaga tarĩ mwaki wa iherero ikũrũkĩte ona sabu kiruthia nĩinaga kaiga ũkĩnyua ngirathi ya mbere rĩ ũkoragwo hana ta mũndũ ũrahũrwo ũkĩiga thĩ ũguo no nginya ekũrĩra ũgecia no nginya gwĩka atĩa ekũrĩra nĩ chungu akĩnyua ya mbere nĩ kũrũra no akamwĩre ĩthiũrũrũkĩtio ũguo rĩ ndũĩ nayo nĩ one touch ĩtonyaga ndĩrĩ ũhoro wa gũcama ĩtonyaga mĩkiha-inĩ gũtonya rĩa kamũtĩ gatonya rĩa kamũtĩ akĩrĩkia gwĩtonya mĩkiha-inĩ na githĩ ndũgũĩkĩrĩrwo kangĩ akamũira mũthiũrũrũkĩte ũguo tondũ canga ndiendaigua mũndũ ũthiaga kũnyua canga e wika kaingĩ na kaingĩ ona andũ acio marĩ erĩ maikũrũkĩte ona kwĩ andũ magwĩkagĩra ũguo na kĩrĩa worotagĩrwo ũguo na kanua athiĩ kũnyua canga ũguo matiorotagwo ũguo na moko rĩu acio mathiĩ kũnyua canga erĩ kana aigana atatũ nĩ hinya mũno wone mũndũ atĩ ecembetie wika anga nĩ ĩrĩ kaũndũ kau ga kũnyuanĩra ga gũkĩendana ga kwendana ndũgũ ĩho na ti kĩnyuo ningĩ gĩkĩrĩ gĩa gũgĩkumio mũno tondũ rĩu nĩ yathũkirio no nĩ njiguaga harĩ andũ makwĩraga ũnginya ndikane ya gĩthii na no ngwendaga kwĩhoro ya gĩthii atĩ mũndũ wa nja nĩ ndĩkũrehere ĩyo ĩtagwo bikira ya gĩthii kĩrĩa ĩkĩte rĩ ũtiganu wao rĩu na ya gũkũ rĩ no ũhoro ũcio ndakwĩra atĩ ya gũkũ nĩ yathũkirio tondũ ona ũngĩcoka mabuku-inĩ maku korwo nĩ ũkorwo na mabuku maku marĩa marĩ makĩrĩa rĩ ma secondary rĩ nĩ ũngĩonire handũ mathomirio na canga ĩthondekagwo nĩ mwarimũ ũtamwĩrire nĩyo mũtigatuĩke wagema inyuothe andũ egũtherũkia gekĩrwo yamũ nĩ endaga ngũ
Gacoka kagererio mubabi kagererio mai renda ngako mai mau kindu gigwitwo mepere agatuika mai mwena uria igaitĩkana kũrĩa ikindu clean exactly kitu safi hatari nginya bacteria hatari nginya ki bacteria no riu ni agithukirio ni ukiraga ukaigua kwina nguo tari uko ni ta guku githora ukaigua atumia makinegena ati nguo cio matiramenya kuria iri cia thiini maranikire na kuunja andu makoo maciitetie marugaga canga maciekire kuu thiini mundu wa cuba wa ndebe agituka ri aretwa andu wa cuba wa ndebe gwethera andu a canga stoko gwethera andu a canga stoko raw material ukaigua icio itironeka wira nĩ ciathũkire gĩthũka andũ magĩthũkia maũndũ na tondũ nĩma ũngĩreherwo iyo nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũndũ agwetheire kaũkĩ rĩu ũkĩ wa ũrĩa pure ũrĩa ũkĩ atĩ we nĩwe wĩ na njũkĩ icio wĩthũyagĩra na nĩwe wĩthũĩire yes there is a very big difference yes na ũrĩa ũngĩthiĩ ũgũre supermarket na kũrĩa kũngĩ very big difference the same now when it comes now to canga ya gwĩthondekera ya ĩrĩa iyo ya gĩthii no rĩu nĩ ũndũ wa biacara rĩ tota mũratina mũratina ũrugĩirwo nĩ mũndũ wĩtũmĩratina twake atakorwo biacara-inĩ ithe ndũgũkĩona kuona na kuigua kindu kiega muno arafu kigurirwo mureherwo waicaga thingo na marigo iguru ndikindu tekeretwo edukanetio na njohi iria chip ciothe ciũĩkaine kũu gatagatĩ-inĩ mũrera mũratira mũranyua no hena gathuri thĩiniĩ wĩkĩrĩtwo hena gathuri gekĩre rĩngĩ hena nyamũ ĩrĩa ĩngĩtagwo ngakĩ ciothe ituranĩirwo kũu thĩinĩ ituranĩirwo kũu gacoka gegekĩrwo kaũkĩ nĩ ũndũ wa kũnina ũrũrũ ũrĩa gũkwehereria rĩrĩ gũteritie ukijua ngirathi ugekerwo ngirathi ukaiga atiriri wĩragwo atĩ ya mbere ũmĩone bottom up ndainyuagwo na rĩrĩ inyuagwo na gatambura karĩa kanini ga plastic no kona karĩa kanini ka plastic kau na ũrore no kona na nĩ koragwo makĩtwo wega mũno na rĩrĩa twathiĩ maũndũ-inĩ na gũkũ ĩgagĩkorwo atĩ nĩ kũramenyeka ĩyo nĩ ĩramenyeka ĩyo ndĩngĩingĩra nyũmba no tondũ nĩ kũĩkaine ũhoro wa njeci ya rũgongo rĩ manengeragwo tambura kau kanini ukanengerwo kerwo wĩke atĩa uthii harĩa marigũ-inĩ manengeragwo magĩthiaga marigũ-inĩ ũigua magĩcoka kũrania atĩrĩrĩ Kamau we nĩ ũrainũkire ndĩrakomire hau njũkĩrire ndekora hau rungu rwa mũkorobia atĩ njũkĩririo nĩ ng'ombe ya nginya kũgũrũ tondũ aretambũrũkirie agĩciria ũrĩrĩ araikia kũgũrũ kiugo kĩa ng'ombe akĩnyua gatambura ga kerĩ mũkarigagwo atĩ mĩtũngi ĩrĩ ya marĩa maremwo nginya maremwo nĩ atĩa kana atĩa mĩtũngi ĩrĩ na nĩo makũhetwo nginya wĩra wa parking-inĩ na ũgacoka ũgakoraga atĩ ona the following day tiarĩ ũku biũ the following day tiarĩ ũku biũ nĩ ũrĩa akoragwo ĩkĩte atĩa ĩkanikĩtwo andũ mathiĩte macenjetie anyway ithuĩ harĩ we na niĩ rĩ ona hiyo na mũndũ ta Muthoni na arĩa angĩ rĩ nĩ tũĩ expectations cia January cia gũgũkorwo ihana atĩa nĩ riũa na kwĩhingo matu mokaga ũkona ta kũngiura and then ndũgagĩkorwo atĩ na nĩ tũrerirwo na arathi ao a rĩera maraugire the dry spell is going to be almost gũkinyĩria mweri wa ĩtatũ thĩtiguo maraugire koguo twĩ na mweri wa ĩrĩ the same ũrigũ tũragerera thaa ici ũrugarĩ oro ũyũ no nĩ ũraigua andũ makĩũrania atĩrĩ hii jua unaionaje kwani unastahili kuiona aje ni Januari is January Januari rĩu no nginya mũndũ etĩkĩre gwĩkĩra mũtwe-inĩ wake atĩ twĩ Januari na gũtirĩ mbura atĩ hihi tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũkũ expect tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkĩona atĩ arathi arĩa nĩ marakiuga gũtigũkiura na ona no marakiugĩte makauga ona ũrugarĩ nĩ kwambatĩra ikĩro tondũ twĩ Januari exactly ta rĩu mũndũ ta Tito wa cai wa Marigiti mũndũ wendetie cai mĩaka 28 rĩ ndagĩgũkorwo akĩnegena gũkuga atĩ gũtirĩ biacara
Nĩ mũndũ agũkorwo amenyete gũthoma signs of times. Yes. Tiguo. Akamenya mahinda ũrĩa makoragwo mahana. Ti gũtinda gũkũ akĩnegena akiugaga atĩ gũtirĩ biacara. No ngĩnyua cai mũhiũ Tito na riũa ũrĩa rĩrakorwo rĩhiũhĩte. Mũthenya. Gũtirĩ. Rĩu aebange nĩgetha agakorwo ebangĩte. Koguo nĩ mĩaka 28 Tito nĩ gũkorwo amenyete atĩrĩrĩ. Januari nĩ gwĩkaga atĩa? Nĩ kwaraga. Na biacara ikoragwo ciĩkĩ? Ciethĩ. Tondũ rĩu ũtangĩkĩnyuĩrwo cai rũcinĩ. Ũtangĩnyua cai rũcinĩ. Na nĩ ona rũcinĩ rũu ũrakora kũrĩ ona ũrugarĩ mũingĩ takĩ. Yes. No nũĩ cai rĩ. Cai mĩaka ĩrĩa yothe ũnyuĩte mũthuri ũyũ rĩ. Tiga no kũrĩa we wokire ũgĩkora rĩu na nĩ indo ingĩ rĩ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ekũhũthĩra rĩ. Cai andũ arĩa matakoraptĩtwo rĩ. Njugĩte ukiuga atiriri indu endete nĩ corruption ya system uganie ndirojikara nginya wiki ng'wa itare ndaira nĩ corruption ũrĩa waimbĩte kwanyu gĩcagi na ũrĩa warĩ set na andũ aingĩ kwa andũ makwĩraga nĩ marĩagwo nĩ mũtwe angĩtuĩka atĩ ndarĩ aranyua cai exactly no ti andũ a mbũthũ andũ a mbũthũ mokaga mavinĩtwo kahora nĩ mahangova ndĩngĩreka ũnyue cai agora moginya nĩ gũkinya magego rĩ ati kĩndũ ũrameria nĩ kĩndũ ũrabucabucia ũtue na nĩ ũraremwo rĩ you are getting it no rĩu ũkĩra nĩ ũgĩkora atĩ kwĩ andũ naturally they have to take tea because cai nĩ watuĩkire part and parcel ya mũtũrĩre wao ya system yao atĩ mũndũ ũcio angĩaga kũnyua cai ona kũngĩthiĩ atĩa na nĩ gũkĩrĩ rĩu diehards acai na rĩu acio nĩo nĩ njũĩ nĩo Tito nĩ maratũma Tito agatinda na kũu nginya mathaa ta maya tondũ gũtarĩ wĩra Tito rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Tito angĩcoka kwandĩkĩre atĩ akwĩre atĩ thinacara na nuthu atĩ nĩ hĩndĩ eharĩa kĩrĩa haha bengi ĩno ĩtagwo ya Equity haha kĩrĩa akĩinũka atĩ ngĩinũka thinacara na nuthu agĩka atĩa na riũa rĩrĩ he's supposed to be home endirie cai wa thaa 4 akinya thaa 4 eka atĩa ainũka na akahiĩ kenderia arĩa kũrĩ andũ manyuaga thaa 7 mũndũ arĩkia kũrĩa nĩaugaga atĩ niĩ nyendaga gĩkombe gĩa cai rĩu acio nĩ madai acio rĩu nĩ rĩrĩ nĩ ma addict no ngĩenda mũtugo ũcio thire rĩ no mũtwarire rehabilitation no athire rehab mũturanire na andũ a bangi tondũ rĩu mwĩrĩ wake nĩ woire mũtugo ũrĩkũ mũtugo ũcio na ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ cai nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo nicotine thĩinĩ waguo na nĩ addictive of course the reason why ũrĩa mũthuri ũngĩ njĩrĩgĩte gũcera gwake ũcio nake nĩ angenirie mũno ũrĩa mũndũ akwĩra ũgoka rũciũ kĩroko ngĩgĩthiĩ tũgĩikara nja harĩa nja tũtĩkĩigirwo tũtĩ hau ũguo na mũtumia ũcio nake nĩteharĩirie nĩ ngũgĩthiĩ tondũ nĩ arugĩte tondũ nĩgetha ũmenye nĩ arugĩte rĩ harĩ na ndũma na nĩ harĩ na mũtungo na nĩ harĩ na chicken wing na nĩ harĩ na itumbĩ rĩa gũtherũkio wetereirwo na githĩ ndũgũkĩona cai naguo rĩ agĩũka na kĩbũyũ no na ibũyũ iria cia ikombe kenda no akĩona gĩũka gĩkĩigwo hau rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ wa gĩkombe kĩmwe ngĩkĩnyuĩra gĩkĩ kĩmwe nĩtũgĩgĩikara thĩ kwaria na mũtumia agĩũka na nĩ twarangirie we tondũ nĩ twaririe kĩndũ almost 2 hours no within those 2 hours rĩ mũthuri ũcio nĩ anyuĩte ikombe 3 cia cai icio 3 mũtumia ũcio ngĩigua theka na mũthuri ũcio aranyua cai akĩnjĩra atĩ niona nĩ ngocaga Ngai tondũ rĩu rĩ niĩ ingĩkorwo no ndĩragĩa ciana rĩ thĩna ũrĩa tũngĩkorwo naguo nĩ wa cai gũkũ anyuĩte nginya wa mwana ũyũ anyuĩte nginya wa mũciairĩ igire anyuĩte nginya wake kwa andũ mendetaga cai biũ ona kwĩ mũthuri mũngĩcera gwake ona mũthiĩ mũikare harĩa mũrĩ athuri atatũ harĩa nja na mwarangie na mũreherwo gacai na mũnyue mwakinya mathaa-inĩ ma hwainĩ mũcoke mwambĩrĩrie rĩngĩ nĩ mbũthũ mũhutahutie mbũthũ mũcoke ũigue mũtumia auma na kũu nĩguo nĩamũrehera cai ningĩ na thamos ũcio nĩ karuru nanyua mbũthũ niĩ no nginya ndĩnyua cai ũcio nĩ karuru ũria maina baba what is happening na nĩ ekũnyua akĩũhuaga wĩ mũhiũ ukarigwo what kind of a person are you na ena kamũcuba
akaba kuiga kandu ati nie ona inginyuete uyu ni akoragwo ndi guku no nginya ri ndehera gikombe gia cai haha gikoma itanyuite na cai ni addictive. Yes, it's addictive tea. Na kwende kwa andu mawendete taki na kuri murugire tari ni ukoraga athuri amwe he murugire wao wa cai we gukire mirugire mingi ni ukoraga ati gacai kau tondu kwa andu ndiwe thina ukoragwo wiki na ni mutumia akumuikarite na miaka mingi no hindi agwo kagenire ndimenya thina ukoragwo wiki ukona cai ucio ni waumo iria na tete gutire iria kuri athuri gacai kao no nginya gakorwo ke balanced. Yes, ati ona wakunda ni uraigua ucio ni cai na kwi andu maroragirio macani nginya nawe okamaka ukona wana tare buraki baro na we na iria iyo kona tora tuneha ekira macani ku macamuke na cai tigo kagwikagirira ati macani haha iguru na ti macani manini asa ona igwa nyumba okira kiguragwo muno niki ni macani tondu mundu ucio ni munyui wake wa cai na there is something else. Andu aya wonaga kaingi na kaingi ukaigua mundu ni atigire thigara ri they end up kunywa riu cai being consumers dedicated consumers of tea. Yes, na ni kuri muthuri ona mutumia ake atakenaga kana ndangigua kenete ria muthuri wake atindite mucii tondu agutinda riko urauga we na kendaga ukarugo ugatheruka na macani one ugatheruka wega gacoka gekirwo thamoci na hindu haria nja haria nja na ibuku ena kana kirikaniro na macicio hau nja arathamana ri na kiruru ri arathamana kindu yakiri na miti arathamana kiruru wira wake no gathimu hello kai guthiri atia ukwenda atia ndui riu kibu giki ni githirire cai riu ndirarigwo kai kendu mana kioyo ndui gethie gwika atia rifiro okeaga baibo agikururagira athie rifiro arega cai ugwe mura ikora ati gaka ndikaringaga itherũ cai kugikinya thaa inya nie itanyuite tene uringaga itherũ ndiagwo ni mutwe na kuria andu nginya manunuaga ucio ni extreme ucio agwo kwaria na ngomi unduria ari ndu mutwe ndi kwa kunywa tena nunua kwa kunywa cai ucio ni mburi cia mururu ndoke kwi ngomi werete cai kuri andu manogagia mundu ona ni mukunyitana nake nginya wicirie ona no umutige turona tari weakness yakona muthuri waku no riu thina wake tu hingo ciothe ni ati nyumba ndikaga cai nginya akiinuka ukire cio mwe ndirakwira by the way ona ngiinuka thaa kenda cio tuku no nginya arikora cai na thamo cai okiranie arugirwo na ndu arenyitira ruthingo iyo jake gabuga kana wikirwo thani wina irio tari mbara getha uhore nanacio ũngĩikarania nao ũigua matiaga kanyamu maretia na rĩu na kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ matiaga kanyamu maretia na hau tũgwacĩtwo na nĩtũthirire kwanja rĩu thĩna ũkagĩra hau tũtũma tũrĩa tu nĩtũthirire ngwendaga gatũ kamwe wacoka igueria atĩ plantain rĩ ĩrĩa ndokĩte nayo rĩ nĩyathirire akerwo agatiekire ati nitutigarite twiri tanjikira hau maguta-ini ukaigua tanjikira maguta-ini no coke na unyumire na matumbi meri Mutumia anagenaga muthuri akoragia njuragia Saturday atinda guku twikiate kore athuri matendagwo me mĩciĩ maraikara mũciĩ nĩ kũgia mutumia atindaga riko tindaga riko ũkirakirĩte ũkaigua ria macani marĩa ndokĩte namo kuma China rĩ nĩ wamaririkana ithe ndiakũrire marĩ o haha gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũmanyuaga tandugĩra ikombe igĩrĩ njigua ũrĩa maracama rĩu araigua ũrĩa maracama rĩu
akarugirwo yes harĩa nja akanyua ena ibuku nĩ rĩa arathoma kana thimũ-inĩ ona nĩ macio nĩ amabuku ibuku-inĩ nĩ gũthoma athoma nĩ mũndũ wa novo akira ana nĩ thimũ ngera kaingĩ ko cie thimũ tondũ rĩngĩ mũtumia akĩrĩ kũrĩa nyũmba thĩinĩ na nĩ kũraihu tiguo haro hello atĩrĩrĩ he tũmatunda tũrĩa kiwi rĩ iria ndĩrokĩte nacio rĩ irio kuo irio kuo nĩ itigarĩte igĩrĩ tondũ mũrũgũ nĩ ararĩire ingĩ igĩrĩ ndũkĩnjecũhĩria hau na iembe na thandara ĩmwe ecũhĩrio na iembe na thandara ĩmwe na ũke na cai oya kĩbũyũ gĩkĩ ũthiĩ ũiyũria cai nĩ ũthirire na cai nĩ ũthirire ekĩrĩrwo aigua guo rĩ enda ũgeka atĩa waigua nĩ aratinda mũciĩ ũkaigua mũtumia arauga atĩ niĩ nĩ nyumaga ũguo rĩmwe ngauga nĩ ndwĩ na kĩama ngathiĩ tu rĩrĩa ndaigua ndarĩ na kũndũ arathiĩ atinde akĩgia mũirĩtu wa wĩra rĩu ndagũtinda kũu na thimũ agĩtie cai athire na mũirĩtu wa wĩra halo hello kuna ile nini unakumbuka ile unga nilikuwa nimekuja naye ile ya uji iko iko imebaki kidogo kama tuseme vikombe kama 2 ama 3 hebu pika hizo 2 Adosoro na ndanoraga ndå ararä wotari no mabuku cai na matunda ma kiwi na matumbĩ merĩ matingĩ kũnoria asante sana mwenda zake Makiwi James pale oh yes dhuna saito magai moda igwa itikau exactly no ichichie kuore aichiga kuroro wega ri ikukia aichi ni kuhuka aichi ni kuhuka ici yes ona my friend urajiria atiriri aratunganire na mwana wa neighbor yake akirira ke mwana we oi mwana ichinde no kwina muhingo iriro mahingite matana hingura thukuru agicemania na kimwana baithe kibara no ni kurira kiria gatia kirarira kina kindu we miaka eno riu no agikiona kurira kirarira aikirugamia itone agikiui agikiuria niki ndwime ukeria riu na thiomi ici ni kimogi kuno no mie gitikwe gikuyu agikiuria niki kimwira kuigua ndaigua uru waigua uru niki tondu baba ri no igua ati baba ri wanyita ni anduma kuria tu atumo ona ni guthiethiete lakini nimesikia vibaya sana akiulio sasa umesikia vibaya kwa nini ati juu amenituma mimi kwa peke yangu na tulikuwa tunacheza ile itakuwa tanyamura mathaka PS tulikuwa tunacheza PS leo ile akiruta agituma leo yathia barabara gikirira Pero de arutwo PS ine yes rĩu barabara ile gĩathiaga gĩkiugaga mbu gĩkĩrĩraga nĩkĩ nĩ oru ndĩraigua nasikia vibaya kwanja nĩguo ngĩtĩkia mwĩrire ati nasikia vibaya sana kwa nini kwa sababu dadi amenitoa kwa PS akanituma ucio akiuria atĩrĩrĩ kwani mlikuwa na akina nani tulikuwa na ma friends kwanja akimwĩra nĩ yao tulikuwa na ma friends wengine akina nani no we tondu ni acagurwo wikari na ni ithe wa mucagura amwira thie hana kana thie nduka-ini getumitwo nduka-ini by the way ni nduka-ini ndie kana kanyui kana kiagirite ndanjiria kira kiagirite riu tanjira atiriri tukiaria uhoro wa mabiuri crop tondu ni crop ni cora wi hori ogwikwa atia riu cora ucio ati kerire neighbors friend ucio wakwa ati nasikia vibaya sana na ngera mwana aiguite uru nginya akarira ri
mwana cio ndaiguĩte ũru nĩ aiguĩte ũru na arathia akĩũragia ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ithe atĩ ithe rĩ gatagatĩ ka andũ acio othe rĩ no ona angĩtũma na no ko mwana ũcio nĩ anyitĩte ĩtagwo controller ĩrĩa mathakaga nayo no ko nĩ anyitĩte controller na marĩ na mwanake ũngĩ mathakaga kana mwana ũngĩ mathakaga nake na rĩngĩ nĩ harĩ na angĩ matekaga atĩa matathakaga no ta rĩu kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ ĩtwaria ũhoro wa mabiũ ona ciana ciakwa cingĩũka gwaku rĩ no ũnyite mwana wakwa ũtũme ũtigĩte ciana ciaku aca thima nĩ gũkĩrĩa aciari makoo mahana ũguo ũgeta mwana wa mũrataguo kana wale na tebule zerete gwaku agati kwao especially mũngĩkorwo mũriganĩtie na thĩni ona nĩo matũmaga kũraihwo na thoko tauma uja wĩte Mwangi ũka ngũtũme handũ nĩ kĩndũ ndĩrenda ũngĩrĩre ũka ngũtũme harĩa bara waku agacoka nyũmba nĩ gũkĩrĩa aciari makĩhana ũguo but do you want to tell me atĩ no woe mwana ũngĩ tiga waku aca no nĩwaigua mwana ũcio ũrĩa arauga atĩ nasikia vibaya sana nĩ araigua ũru mũno nĩ ũndũ wa ithe kũmũcagũra harĩ ciana iria ingĩ marathaka nacio acio nĩo twĩ nao eni no aguo nyite nyamũ ĩyo mĩcine APS eni wakinyĩria ũhoro ũcio the problem leke kwire maundu macio kana punishment icio twahũthagĩrĩrwo ithuĩ nĩkeraria mecine punishment icio twahũthagĩrĩrwo cia atĩ nĩwoka tondũ rĩu atĩ mwana nĩ arakara nĩ ũndũ wa nyamũ teo ũmĩoyo mĩcine nĩ mĩcine kana ũtuĩke andũ wa mũhũra ndũkũmũhũra mĩcine nĩ kũmũhũra mĩcine ũramũhũra wake nĩ tondũ atĩ nĩoka nĩ ararĩra atĩ tondũ wa gũtũmwo ũramũhũra wake tondũ rĩu ũgũkĩmũria atĩrĩ ũkwendaga niĩ thiĩ ndige mũrorania no rĩu no ũranie na ciana ciaku ũguo aca nyamũ nĩ yaũ nĩ wogũrĩte ciana nĩ ciaũ Oh, you go try and you ukirera criminal nyumba. No, atiriri. Nyamu no komudia simple. You see there's a way ya kumioya kwamba kumwehereria. Angikorwo eno niwe ratuma uthio kiriraga na barani tondu wa gutuika ati arataku ni mokire muthake. Riu taima riu wago wiki ati omwikaria mwana ore mwira ndenda twarie ta rumeri. Ukuriragia niki? No, you'll tell him. Ndaigwa ni urerire ni ndu wa gutuma ndagutira na arataku. You ban it. What I'll do now? Yes. For the next 1 month. Yes. Nyamu ino ndukumithaka. What's the difference? Umioe, umehingire, ugacoka kumucokeria. Na ndu ndonera kirimino. With a price. No la criminal still etagitwo nayo. Imagine mwana wangu agithie gugucambia na kou ati ni araigua uru muno tinasikia vibaya sana kwaja statement yo nĩ njũru muno no menyerera andu ange manyuaga na andu ange ore mwana wangania muthuire andu ange manyuaga na andu ange akathe karathetia barozi akaugaga twacemania na mwana wangania na mwana ũcio nĩ athuire ithe taki twacemania akakaja nasikia vibaya sana ati mareraga ciana atia mwana gũtũmwo akarĩra mwana ũcio aratũmwo arĩra ni ndacemania na ngona ni ngũmũkiragia ndakĩmwĩra agĩthiĩ na agĩkire na agĩkira ũkaigua ati nĩ mĩkora mararera mũciĩ rĩu ĩyo The most unfortunate thing, yes, let me tell you, gutire mundu wena manyo yoreri wa thikũ ici gutire tondu onacio gukiriririo they are becoming bad. Yes, acio kuruterwo kifua they are still becoming worse. Yes, you are getting it. Now ni kuria mundu aige gwake uria oi no hoe ngai muno no nie de saimo mwa mburu nie ne komesina Degrara. Na ndio makire kibiriti na kiria. Na no megorete. Tukimemudia. Demere wengine wenyu wako wapi? Hii kitu tunasoma kwa sababu brother yenu alienda kuniaibisha huko kwa barabara. Leteni moto. Yes. Leteni kibiriti. Zina nyama ya 80,000. Atiriri. Usione iki ikoroka. Atiriri na githe tio mere mathukume magure yao. Oko komieherie like a punishment at for the next one month.
nyamo ne damiga ne damihingira then what you will happen when the pesa siga no nywete njohine neitikirete ngiri 8 otiganu wa gucira na kunywa niki hena mwana urarunga ndui ogotio go matithie na nyina Nore ke maiga macoke makwagira gitio mathie magucambagia na guku bara umweta mena nyina mwe mohe merigo uyu wajambithitie ta ki uyu ndemutumire kibiriti athie akiriraga jamu ndirehwo akondera mudio ri mwambe mucoke kwanyu akondera mudio mwambe muthie yes mwana ucio ndakarira ringi aca Wano ore kuragia baba ni uratumana tondu ni kwenda kuhingura ngemu ota gucina oriri like you said ni ate gutire mundu wina manyua riu tene muciari aciari tene ni moi watumwo urege ni ugucurio itara urare ukitogererwo ni tacokera ogu ati watumwo ati wage gutikurega wage guthie euga age guthie kurega wage guthie watumwo wage guthie kana utumwo uthie uikare tondu ni uthira wakora ingi situngite mubira ikihurira barabara nawe waingira timu wahuragwo ukahurwo oga kuhonokia ndi cucu wanyu na cucu wanyu akuhonokagia nake na kuhura mamu wanyu oga ndi cucu ari uru athikiriria ri Oranga kaiganengerwo kiboko akwadia gagabute now that you see it's becoming crazy even very for tricky. It's becoming something which is very difficult even for asiaria meko nowadays. You even don't know what to do with these kids. Yes, tondu raigwa mwana ni akinyia miaka ni hagatate ka miaka 10 na miaka 15 acio na matihutekaga acio riu makona nginya account cia TikTok na kiria ucio riu umenye mwana ti mwana wa kunyita kuhura aca ti mwana kunyita nyamoyo ta nyamoyo yake ati wambe umecine uhoro wa kureact na ringi ungika undu ta ucio uri kuhingira nyumba agaikaraga nyumba ate kuma makinya miaka iyo ri wona ni makinya miaka iyo ri nwana ruhiu ria rwitagwo kimara kana njora makona go kinora okamera ru muthenya muri rukaria nyama ruru maroka makareact na undu very different agoka agaikaraga nyumba tu every other time we gutire nyamo no wamehitha yes na agoikara nyumba ndakuma ndurio ndungika akageria kumwariria ukageria gwika atia. No, the most unfortunate thing, yes, they have had a lot of voices. Iria cie thĩinĩ wa wow, iria cie thĩinĩ wao. But also no agwo ikare ukimenyaga ati wina responsibility also wita muciari. Yes. Tondo ugerekereria mwana ucio twike ati ndio on top of you. Na maundu mambagiririo ro tene. Kuma tene upbringing ni abata muno, the formative stage. Yes. Ni abata muno na kumuonia raini na kumuonia hane wagwo ni kugera. Tondo acoka kinya miaka iho twike nio ya thimu, ni ambiria ku interact na ciana ingi. Riu uhoro ucio kaneneho na muno makiria na nikio raigwa tocio ni gutumwo ati to ni aisoritwo agatati-ini karata akamba kwiyuria atiriri wa mutuma ni kinyumba no konera kira kona kwi muruti ungi wa wira ndetiguo reke kwi mwanake mwandikite ku akirage kamathabu akona kwi muiritu wa wira agakira koria atiri na ici na ikoragwo cie ngombo cia kwani nicio cihuragira nguo igathambiria na igeka maundu maria mangiri responsibility ingikorwo yumite ku kana uhoro wa muthe gutwika ni andu mongikorwo umite ku no no wona maundu ma ungitwika atiri ngiona ni wa monia otene there are things that ati ona muhena muiritu ucio kana ena andu acia wira ni akumwira thie wekiona no no wana rudo wa muonio gwaturaga kou athakaga nyamo icio na imwana iria ingi then ungitwika ati no atareta stage egothia kiriraga na ndathia na genuine ni araigua uru tondu undu ta ucio ndari experience undu ta ucio ndari atumwo reke tuge oguo ndari akatia ndari atumwo na ni horo na mena miaka 10 mena miaka 15 ati ona agithia high school ndoi nginya kwihurira nguo because gweciria andu aria rupio riu ni acio between 10 to around 16 years acio nio matarerika na ndungimera na ni ukuririkana tene ringi aciari mukiaririo
uhoro wigie ciana na kurora ringi ona mwana ta wa kahii ni wathia gokerwo ati niwe ringi ukaingira nyumba yake kiubu giake ugathii ukora kana ni tumaundu turi areka ku thiko ici ndungimeto maundu mothe arekira thimu-ini na laptop-ini thina no umwe tu na thina no koretwo wa thirikari to na thirikari ndithomaga kirikaniro ndiũĩ harĩa erĩtwo ndũkanaige kĩboko thĩ andũ andĩkĩtwo ũguo na Ngai nĩ amenyete mũndũ akiuga kĩboko gĩtikaneke atĩa gĩtikanaigwo thĩ rĩu thirikari nĩ yaigire kĩigwo thĩ atĩ ona wĩ mũhũrĩre ũngĩhũra mwana waku na ti mũhũrĩre ũngĩmũhũrĩra thaa ici nĩ ũkũmakia mwana waku athiĩ gwĩ cibũ anyuĩtagwo atĩa ndimũĩ fine ne gũthiĩ gwĩ cibũ na no kona nĩ amũĩ na we ndũmũĩ na nĩoĩ wabici yake kũrĩ erĩ nĩoĩ yes kana nĩoĩ mzee wa nyumba 10 na no korwo we ndũmũĩ wone mokĩte hau na athuri a nyumba 10 na kũigĩrĩre kĩgenyo ũtangĩhota kwĩruta hau yes auge nĩ ũramoire ithanwa oige nĩ ũroete ithanwa ũkĩenda kũmũraga ona nĩ ũramũikĩirie nĩ kũra arorire na ndĩragũire nja wa kĩrĩa wa gate ndĩragũire nja wa gate ũgakĩrwo mũthuri karete ũkaigania ona ndikũkũona ndikoragwo na ithanwa araikirie rĩrathiĩ na nja mwanangu wa mĩaka 12 agũthingĩte kĩgenyo Ikarago kĩmera kũu ti kwao mũndũ ambĩrĩrie mbeca iria save cia gwaka gwake rĩu gũkũrũ njara makĩrĩhwo atĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa maruta atĩ athambia ngari akarĩhwo let me tell you that one arabia ngari akarĩhwo erwo thiũrũgũte mahuti rehe mbia rehe mbeca nderire mũciari ũngĩ wakĩthiĩte gwake ngona ũguo ngamwĩra that is a time bomb. It is of course. It is a time bomb. It is of course. Ate atuika mwana waku ni oka no amwira uthambie haria kana hura ngari iyo kana thi undehere kindu hana ate njonaga ndimarihe nigetha ate ndimoni uhoro wa saving culture. Ate saving culture. Ni basave no magure kwao. Akona akaigora muri igua akite. Aria thitima. Imagine taru gorete jamanĩtie na mwana ũrĩa waku wa mũndũ gwĩtwo ũrĩa barabara nĩ kũrĩra ararĩra ngamũria nĩkĩ yes kaja nasikia vibaya sana ni nini baya nasikia vibaya sana kaja akarĩra ni nini nadi nikiaka amenituma amekutuma nini amenituma wembe na sasa makosa ni gani kunituma nasikia vibaya sana Wamo makajoi wa muruta thiini wa kiria wa ciana iria ingi tondu ni mai guthakaga yes riu nikio kiratuma arakara wa mo isolate nikiwe reke ngwire na riu and let me tell you one thing tondu ciana ici hena maundu meri marora maramba makora ona mwena wigie discipline na makora ningi mwena wigie ungai you are getting it yes. Maraga mwena wa discipline na ungai icio ikaga whatever you are setting your children for is failure yes maundu macio meri maga mwana ucio niaga kindu gitagwo character niaga completely yes koguo wa muset outright for failure for failure na possibility ni ati ni ukamuthika mchezo yes ukamuikio tiri-ine kono nginya mundu etikire kuhoera ciana muno no play role yaku ta muciari akorwo ni mutumia nyina akorwo ni muthuri we ithe yes na marora haha nona haha formative stage ino hagatagati ati mwana kuma miaka 3 gukoguo nginya miaka 10 hau niho mamba akurira tondu mwana ucio ni arathoma no maundu maria arafindwo na muthini wa brain yake ri ni ma dependence yes na mwalimu wake ora munene riu ni TV yes na internet na game na internet na ndo tondu we ndukionekaga ri umaga tene no gacoka utuku bathukumire toka marihe mathambia ngari na mukeve witagwo mukeve ucio wa saving ati kwenda kumaruta horo wa saving culture mahura kiumba kia ngui
kana mahe nguirio ukamuriha ni aya to ni oge muno ri na kama ikaria thio tene kamera na nyinyi ni kuzaliwa mmezaliwa hapa hata mimi sikagi kwa mama yangu. And listen to me and listen very carefully. Kamera hote sina opeleka kwa shushu tunaenda kutembea huko hata nyinyi mtakuwa mkikuja kutembea hapa. Okamenderia ki miguoya wenderia guoya tene but that culture ya kugate mwanate eka kaundu mucia kariho no it is a time bomb. It's a time bomb. Ndare rangeruta ona gukiriria mundu mukuru gitia gukimwitia bia ono ryo gicera gwakwa kimwana kiu giakwa ndikire tathi urehe giti kingi haria niareterera mbeca riu ugamite hau gua kaigua unalipa ngapi kana savings ukajuria savings niki ndinanyite kiuga goko nitumarihaga ona nikuewera giciko mundu agaikia kanua Rito marihaga yenda kumonia ciana ciakwa nyenda kumonia horo wa saving culture saving culture no karora let me tell you thono we ikaragwo kirora maundu maya taru ngora hinda ri ithu twakuraga ri to no gwakiri na ndonga na itonga ri ona na ndiuke ona na kukwanyo no muno ta guku Kiambu ri ungorora ciana iria ciakuriire na ciarerirwo ni maithe mao na kana aciari ao with opulence. Yes, aciari ao marikia gukua ri umethaga ukamaga na tikuga ati kana ke tondu mambire makinyita indo cia maithe magika ati makiendia migunda ya kahua kamugunda karariha kanyumba karariha tondu they cannot survive. Yes, batingehota hakiri ciake itiahingukire kuhota gu survive da kora matare kuga ati ona gu survive that's the word itiakinyira handu ingehota gu survive. Yes, he is still a dependent ginya hindi yo anyita ni dependent ati ginya ihinda riu ahana oguo ona kurite na akagimara na aciari ake marikitie gukua. The reason why wonaga indo irendio all through aciari marikia gwekate marikia gukua ni undu wa spirit ya dependence. Kindu kengi no ngemonia gacira ri no gaikara gokaria no tume ndugu na ciana ciaku tondu tume ndugu na ciana ciaku ni wega gatuma ndugu nacio no riu angituika ati makuona mandi iki ithatu after 3 no makigira mbeca cia thukuru magiraga kirabu like ya thaka mataumaga ngari-inĩ yaku matingireka ucione katiru bara turathakite rwa Kimani rithago wikajire mwana kwenda kurora tondu ni ruo rucio rwaku gutire mundu ungithura ati gukoragwo ati na mwana wake angihurira thimu na mwana ungimunyitirira gutire mundu ungithura ati ungihurira thimu uguo ona to kuhurira mwana roka gugucerera nake ni ehotire ni mundu wihotete na koguo na ni aroka nginya na twana twake gutire mundu ungithura undu wa muthemba ta ucio ona metungumania mamwe maria mundu etungumanagia ri ni undu wa rucio ru ti undu wa we atinda yaku na mutumia ucio waku ni undu wa rucio ru ona andu marakumirira uguo na njira moka gachukari mugatinda mugatereta no akimai ciugo igiri cia no kamarathimo ukione andu akurathima riu twina mbici tari na andu mangirathimo utire oguo ringi na ringi no wega na ciana icio ni ikirorwo wega tondu angituika mwana ni kuga ati ena ruo runene muno nena miaka 8 ala ucuku bwingi sana no amurakaria muno ndo amuhitiria ni kumutuma ni kuga ati kumo hare kiambiriria mwana ucio ni akore ndareretura kwagiriire of course ndareretura kwagiriire of course maybe kido na kido gitagwo presence ya muciari ikaga muno alafu ni ciana nyingi ni cietikitie ati andu aria mandikitwo micii-ini yo yao either emwiritu wa wira kana emwana kiora wandikitwo ciana nyingi ni cietikitie icio ni ngombo ciao yes they know that back in their mind eko igwa kare kwerwo wikuona ri nganieha ngombo ciao nganieha ona bagenda gwika irithi bari kana hena ngombo ciao ci handu ona no kuria tu ngimanengera iboko niguo ngombo icio ingihota kuruta wira wega mama ule
Asante.